years, you're so good, and you guys are going far, very far. And may the Lord God bless you. Ni daroga mahata to heudo muamakia. Gotire kindu kiuru ta leadership etari conscious. What am I saying? Otongoria wa Kiambu ndungi recognize undu wa bata to we Dubeli. Na we na impact tere Dubeli. It takes a conscious person to seize the moment. Kana gora fatara mundu wina utauku gukura na mahinda maya. Leo ni tonde mundu mutauku nikio njukire. Ni ndaroga mahaha on behalf of MP wa Kiambu. Uri oroka. Ti uri weho ucio ndaranyemenya uri kurathie. Ni ndera ukora na mweke uriku. Wake. Wa MP wa Kiambu uri oro. Ni mwanjitikiria. Ni ndu ukore ni njukire we ndanoka. Ngore na mweke ucio. Mutungatiri maguta ithito ithikiri ona ndukiri pana so koguo thank you. Karibuni guku Dubeli ni pati ya Kiambu ngoretwo DMCA wa Kiambu town no muthi ndikwa ndeto cia siasa ithe mutiu ngora tutunganaga siasa ine tutungana Wednesday baratha ithe mutiu baratha geto ikonya kana maitho ma bururi thank you muno ndona miriri ngakena na andu aingi muno guku aratakwa asanteni sana. Mheshimiwa Moses Kuria baba yao na ndari leader of majority wake withio na gwagithire no riu tutigukiuria muno koguo kenjoe mweke uyu na gitio njite mheshimiwa baba yao okay atwaririe ndari ate mwaki ithe mutirona natete mwaki no ali ona thinga. Karibu sana mheshimiwa. Thank you mheshimiwa Ikonya. Sakayo mwenda itura riri na Bishop J Gitahi na mabishop maria mothe mwe guku na atungatiri othe na ashirika othe a Kristiano mwathani agocwo ringi unene wa Yesu uroka ringi tugeithanie tuciarera-ine. Wa mbere ni ndakena muno ni gukorwo ndi gatagati kanyu umuthi andu magitiririo maguta marathimwo na JJ yo na ithio no ungiagituitiriria tondu tukiuma ho ni twakora ona ithio no ungiatuitiriria nigetha makigia na kirathimo kiu kuria marithiaga ona ithio tugathie kundu na tukaiguo tondu na ithio no ngoro tutiunjagia cia matu-ine ni tuunjagia cia guku thi iria iragia andu o muthenya na by the way tiga ni andu meciragia ati mundu aingira siasa ndakoragwo mwitikia ogo kuri andu aria metikitie aria magathi kwa Ngai makambirira nie ndiri umwe nokoragwo etikitie ati nie ni ngathi kubangithagia raini ya irio kuu tondu ngikoria wothe nie njikaga nyambaga kwira mwathani andu ukuri na nie nani haria nyumite aiko ndareirwo masamzima akibira na kuria ndoro-ini na haria nginyite nie ni njui mwathani ni ateithagia mundu na akamutongoria na mwathani no agutwikire giothe angikorwo ni atuaga andu aria angi gutiri andu mundu ukoragwo na limitation tondu ta riu nie njui muhunjia JJ Bishop atari kanitha akiururora ugu agetherera handu angiiga kanitha ona atari ona karia kahama kana karia ka mabati riu hindi o niguo nie ndimuri riu nie hindi ya nguonaga YouTube ngororagira o muthenya aria makoragwo magikurumirira amemba kanitha uyu a diaspora nie ndiri umwe aria mamenyaga o muthenya uria uhunjagia tuna mutumia wakwa ni akwendete muno ni turoraga o muthenya uria urathi na mbere na tugakena muno ni uria mwathani akurathimite na uria nawe urarathimithia andu aria angi ndirenda kumwira gutiri mundu utangirathimo
tare nyu pastors mwe haha uguo we Sakayo urona mukirathimo ni JJ mwahota gutika uhoro ucio tare wa ithako next time ona nyuri mwako mu bishop mwani kanitha cio mwe naguo aka muteini ukorwo ringi munene gukira tuyu wi haho koguo bata munene ne gwitikia na gwathikira munene waku tondu uhoro wa kanitha ni ta wa jeshi wale gwathikira ore wi ha iguru waku maundu maku matiguthi we kirathimo kiaku gitigithi wega gwenda kumbwira ni andu akiambu ni moi ndari guku ihinda gicoka ngihamurithio na twahamurithagio niguo twahamurithirio ni gukorwo ati tweciragia gwithiri urarihwo tukiumia horo ucio na hinya muno tukiuga no mwaka guthurwo mundu ni tondu tumurihe thiri na ithuĩ tukiona ni twaria muno tukeherio gitamaini no mwathani ni atuheire thayo tugakorwo twikuria tukoragwo twithio na mbere no teroreri tutari thirikari-ini ni tukwenda kwira thirikari ino ni ariganirwo ni uria mereire mwananchi makihenia mwananchi tare ithuĩ andu amurima na Kiambu maheni ma muico maria tuona na maitho ni maku nusu mkate twikite gutiri hindi gukagia thirikari ya nusu mkate na niwe no yagiuka na mungirora wega tandu mena maitho marona haraihu ni murona turabangagwo tukorwo twikando uria twari 41 against 1 no uria kurathie mithako no ukorwo ni kugaruruka twanyitana ta nyumba imwe tuthie na mbere kuga ati gutire mundu wa nyumba ya Gikuyu na Mumbi wageire gukorwo akihura uria ungi akimwariria uru tuthie na mbere twi kindu kimwe nigetha gwikinya na hau kabere tugakorwo hinya witu na kura citu cikahota gutuma tuheo gitio tutikagayukana ringi twihite tutikagayukana ringi maundu ta maria muronire Nairobi kuria gwitu andu makimomorerwo nyumba ciao undu urari na thoni muno na maruru maingi muno andu aingi muno marathina tukwenda kuga tutikona undu tutikenda kuona undu tocio ringi ukihanika Nairobi mumenyage ni migunda yaguritwo especially ni andu a Kiambu nie njoe migunda yo gutire mugunda yari migunda ndari plot andu makigayana na ni andu a Kiambu magurite riu mathiete magitunyagwo ni uraigwa makimomoragirwo ndenda kumwira next time mundu wothe ukutindaga Nairobi kana we interest Nairobi woere kura Nairobi tucokie giti kia governor tucokie andu atongoria othe kuria Nairobi tuhote go control Nairobi tondu tutigitikira andu aitu matunyagwo indo ciao twiroreire nie ndona ndimwirite uguo ndamwira uria kwagiriire uria wi ngoro yakwa tondu ni njui Nairobi kwahitana ona we wi Kiambu wale maindo ciaku ugitwara kuria ukahingicirwo na hau njira-ini tondu Nairobi ni kindu kia bata muno hari ithuĩ andu a guku nimunaririkana Kasoba nimutiraririkana Kasoba muririkana ni ndambĩrĩirie Kasoba guku ngiuga andu maikare mesoba matige kunywa njohi na uhoro ucio ri nimuonire ni twamahete wira tiga ni ndakihuragwo ati ni ndirahe mikora mbeca no uhoro ucio noguo undu uria umwe ungiteithia andu aitu na nikio mwaiguire andu kazi mitaani ona riu anake aya meguku thirikari ino yenda wega no muhaka icokie kazi mitaani nigetha andu aria itwa huthu makona kanyamu no ti andu twathura thirikari ni maingira haria makorwo ati wira waria mamathurire no kumahurira ruhi maingira haria ona karukungu ona mara makorwo matingiria koguo andu mekwenda kwiruta uria thirikari ino turamecagurite na hinya rari thaka riu ni racamba ucukire
gutire mundu urenda kumeigua ni tondu wa kwenda kuria marika ithuĩ Moses kuria twi nawe ithuĩ no twende nawe gicokerio bendera tondu ukiri nayo ri ko wi nayo ri no ungiagi ukahorania kwira waciri ugukite riu koguo ithuĩ ni tukunyitanĩra na aria angi tugie atirĩrĩ ona acokerio bendera yaku agĩkorwo nĩ macokirie mbekore we mweri ona keiti acokerio mwathani amũrathime muno na nĩ ndanyiha muno mũtungatĩri bishop na ndĩ loyo kũrĩ we othe ũrĩkorwo na ũndũ ũnjĩte nĩ ngoka Sakayo hĩndĩ ĩyo othe ũngĩnjĩta nĩ ngoka niĩ ndĩ mwathĩki nĩkĩo mwathani ahete thayũ na ngakorwo hũrĩtwo mbara ĩrĩa ndanahũrwo na ngakorwo ndĩrĩ ho nĩ tondũ niĩ ngorwo ndĩ mũhonoku mũno gũkĩra andũ ũrĩa meciragia no thura ndĩonekanagia mwathani amũrathime